ngona andu rikori slowly by slowly and by a large number riko ni riacokire nyumba nene. When people do houses they consider a plan where the kitchen is in the incorporated. Yes. Teneri ivyo tugikura ri kitchen giakoragwo na kindu gitagwo riri cessation. No, kitchen is here detached. You remember there was a drive ya Pwani si Kenya. Jikoni hikuwa nyumba. That did not end very well. No, it did not end very well. It was not supposed to end well. That was very retrogressive to start with. Jikoni was a very shambolic structure. Very misplaced. Actually, riko ya structure ya kugutha guthugo. Yes. Tono kwa ginya kwa iga goto shau. What is the plural of kori? Tori. Niko to iga goto twara araki go kwena ke? Kwena gicoro. Na nituko ya niwe mwaki ni wanyitaga ndoro wega. Ugakora utaka you know like a thermal regulated area. Reu rikori was just a makeshift structure. Ya kuruga. Rikori. Yes. On especially the dads who are home all the time. Yes. Though to ginya giatindire agiprocure services cia carpenter. No. Gwaka riko. He will just call a few workers of his and use you as manpower to thatch it na gwekira ndoro. Bas. Yes. You have a kitchen. Yes. Na unadiekira odrisa sina kuria ire. Gatirisa kare kau. Kamwe. Kaigano. They were very dark actually na utheri wa umanaga na mwaki. Na murango. Na ria kori yo ete iguru. Na hau niho hari kiria the demarcatory line ya ngui. Ona cione cia menya ciingiragia mutwe hani. Yes. Tondu kwihitukia maguru hau. That is now crossing the red line. It is actually external aggression. But never mind, Rikona Riori, a theater of sorts. Diana mithako no yagerekano thaka one aje mwanya thira na mwana mwende. Yes. The stories in the kitchen. No, icio riu nicio ciarĩ TikTok. Yes. Na mũngĩanjirie kuona ta mũrarĩrĩria thoguo ri. Ahorahoragia radio mũgacenjia topic. Aigue mũkĩmũcuka. Aigue tondũ rĩu nĩwe NIS. Tondũ ndagũgĩũka riko. Yes. Kũrĩa metha-inĩ. When in rare occasions, rĩrĩa gathano gaitĩka. Kwaheha wega. Niokaga. And there was no ukona gite kia beach of kanitha. Itaikaragirwo. Muthikabu niokaga rimwe. Parish. Akauma diocese. Yes. HQ. Akauma archdiocese. Aoka paroko. He never used to make any pronouncement. The protocol was very clear. Yes. Nimwehere. Na hari akorwo thondekeirwo ri. Ni akitwo research ati ndogo ndirugamake. Ndogo ndithia mwena ucio. Itho gwaite maithori mumwiroreire hau ta ng'ombe nguru. No, they were makeshift. Rikona ria momoka gutakire mundu watindanagira. Kuna. It was always by the fence huko. Ona kwaura wega ri. Ni mwafosagwo ni weather factors guthama riko. Yurite wega. Yes. Kiguo ni gikumũbothi mũthame riko. Yes. During the rainy season you would cook early. Yes. Mweragwo. Na mũririkane kũruga tene nĩ iraura thaa 2. Nĩ ringĩte mbura. Nĩ irio ikoihĩte thaa 2. Mũgathamerio nyũmba kĩ? Nyũmba nene. Nyũmba nene. No, riko was nyũmba nene nakuo gũtiarĩ mĩikarĩre mwarĩa. Yes. Tondũ nakuo gũtirĩ. You see kitchen nĩ ũndũ wa mwaki rĩ. Nĩ kwarĩ kwa ũrugarĩ. Exactly. Rĩu rĩngĩ mwaka wona time ya kuhura story mutare na ihenya. Yes. No ru nyumba nene. Sasa mutu akikura nyarume aria thogu ahuthitie society-inĩ ri mathi ya riko.
Especially if your father was mundu mwandike handu athiaga ri ti andu othe entertain na nyumba nene ageni mo moka ama ikara riko akere kuo no mwaka tumanirwo wakora mundu ucio ri andu a heri, what do you call this, rugiri akihiriga yes na default ye ori ndiakinyire kuri exchequer riu nioka kurandura, he will go through the front office riko amasi ere mwaga yena uru ndona te kuo kie kuo kwendaga atia Paulo akaikana haria ndagikire ati kawari hagia ndirera kwanyitithania na kamuti gaka ndiramwatũrĩire ngurumo etiko ndia ndirarĩhia nĩ kaũndũ kanyita kana ihenya agĩkwene tanori no ũkĩmwarĩrie nĩ kĩmani wakwa akorwo aingatĩrwo mbia cia mwaka o thukuru hau ũngĩona ndoka no tukũrĩ kũrĩ o kaũndũ wa maci nduĩka no hote kũmwarĩria ndũkĩreke nawe nyambe thonge ngima gwĩtia ngima yume na mũtu no kũgweta wa maci mwarĩrie and if luck was on his side nĩangĩaiguire ũcio nĩ Paulo inawa Paulo oi oka tuona mũthĩ wĩ mũthuri smart ndũnyuĩte ũkwenda atĩa nĩ gũkoretwo ndera wa maci andũ ndĩrekire atĩ gwĩka atĩ nĩ gwĩka atĩa andũ ndĩrairigire arĩa rũgiri rũga kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ yatemwo nĩ kĩbũya ndakiuga handũ hawaku ũkĩingĩrwo tarĩ kuo rĩ ndĩragĩcokereria rũgiri rĩu ageni acio mambaga gũthiĩ riko kũneana their grievances nĩgetha ikinyio wabici nene and by extension by ripple effect ona inyuĩ nĩ mwahũthagia mũthuri torĩ mũthuri tocio ndangĩatũmire kahĩĩ thigara system nĩ yamuonagia mũndũ ũcio rĩ is not very consequential. He has never held any influential position in society. Kae ukagutuma nduka ndiragiria gutuma guo uragirio no ndaiyo ni baba ndatumwo ringi diga ni nguhurwo auo nake uko ni otwaga githie magara. Those people are come and get the record. Even the family. They are calling you okay. No. No, Rico was just and you know some people. Oh, to the agenda on it. Wahakanirio na Rico. Ko kibu ya kuya na shisha. Because they would not afford to do 4 walls. With you go no more can you than you yes. And now tikere na gypsum was detached. They would know okay I said to go. Mami. You ukira wa ithira cokereria ngu waru ane moigarania na thoguo twathe nego wakuo gwaka niki mwana uyu nikwirorerwo kuu erigu you are a lodger uikareire maguru yes wake gwaku aliga wigatwo wega ri kwamba kuigwo farm tools and equipment gwaku wacha wakaiwa ng'ombe yanyu ya gacauri you now coexist with the herbivores with your jaw achoka wakaiwa wataraba tukumbarega gacauri gafatie wika kwaja ugiakorire kwaja cube giaku giaku nyitithanio na riko ona nobody sought your consent no
matuire koji Yes. ugakora nginya riu gitire koji tondu we utigeta wainga na kuburi igakonywo koji na kuburi yayo There was a haste. na makaiga indo ta icio era ikomina hote iti